tu aratu ciaranirwo nao ugo bingo ciothe gwaku a mwiritu tukamenya mwiritu ucio ni atiga ciari ni atiga brothers ni atiga sisters andu mena ruo eiretu ni metikire kwira andu ao maundu maria mareka na especially marathi nako na marathi gucamania nao nayo dudu ya athuri matongoretio ni mugomo aura ni maiketie retana kuri airetu gukorwo na wimenyereri hindi iria maratuma ndugu cia kiwendo guko nao anake makiurio kwaga gutafania ciko ici kuri edwa ao turenda kuga airetu maitu matigakinya handu ba kuragwo na ni tungenda kumera mo memenyerere muno ndinge kuthaitha we my brother ndugeke ciko ticio turona tukaigua mundu ni uragwo tafadhali etha athuri na meyaba anathini wetu raria kwanyu gutingiaga muthuri ungiariria atungatiri aya maugite airetu aya marekora njuragano ini ici magietha mbeca cia naihenya niguo kuhota kwirugamirira uturoini wao na muiretu ndagetikire kwinene mokoini ma ndu mamuhuthire ore mekwenda no metikire kutana na moko mao tondu thina uraima rimwe na kwenda indo cia tuhu kiriirie atongoria gicigoini kia Mount Kenya aria mambiriirie kuhura uteti wa mwaka wa 2027 Athuria ya maugete, gishigo kia Mount Kenya kia korwo ni tafarira shia udhina wana bere kumana na agusha nyo shia kia uteti. Makiuga utogoria, orena munini wa President Rigathi Gachagua na noginya atogoria othe mamu hegite iyo. Yondo, tuli athuri turona, itegu ukawega. Na yondo yitara ukawega nilele, ni masindano. Tondo yuma kinyete kwa ambiriria, kubanga ati ndamba siya 2027. No na binya no mwende ni andu ithenya ria kurutira andu wira makambiriria macindano acio macindano acio mekuthungira tondu guti mundu utekugeria kwigitira bake onake no na kumbire mangi no turie atongoria acio tumathurite na maturugamirire twi na imani namo mae matigane na siasa maturutire wira na ithuwe tukwa twira mwena mo na matutwarithie wega na mea kwa ni kula wira wa munu ugatua cira hindi ya 2027 yakinya no for this time matige twa moria matige ta athuri na nigetha twikare wega na bururi bara mundu agwe ni guteithikira ateithikire ho ngiribotera Muthingi TV getwo Masi Wachira.